Hello guys, thank you muno mwiroreri wa KTG official gatho cia mwanya ni tondu wa gukorwo ukini support na njira nene muno na ngagikuririkania ati riu Ngai ni atutuite family imwe, family njega ya kunyitanirira ya gucokanira tukaria na tukamenya maundu ria magiikarite. Gatho cia mwanya we ukoretwo ugisubscribe YouTube channel yakwa na tamaka tutigitie andu anini pio toke hatu celebrate tugikinyia andu 10,000. Ucio ni ndu wa kugocerwo Ngai na ni ndu wa gwikirirwo muno mwathani. Gatho cia mwanya mwathani amurathime ni tondu wa kuni support na inyu kuria mutindaga mwathani aroitikira ona inyu mu support na nigetha ona inyu muigue wega na kuria murutaga wira mutikaninyuke moko matheri. Ngamucokeria gatho ni tondu wa thimu muhurire message munyandikire na gushare na kwirorera video ciakwa. I don't take that for granted. Ngamucokeria gatho cia mwanya mwathani aroitikira kumurathima na ngakuririkania uhoro wa muthenya witu wa guthie kuona atumia akuru a ndigwa. Tukoragwo na dinner after every 3 months. No ritarire tutigwika ta mutugo uria twikaga guthie dinner tugathie kurora atumia akuru a ndigwa tumahe gia kuria tuthie turuge nao tutinde nao mweri 15 mweri uyu wa kana na ni ndetĩkia ati mwathani ni egutuiguira tha na ni tugakorwo twi kirathimo kuri atumia acio na ni magakena na umarekererie kirathimo tukenio na ithuĩ na ni mweri 15 na Ngai witũ amurathime. Ungikorwo wina mutu waku mucere waku maguta maku ungienda tu gukorwo we part of this blessing no witikire kuhurira thimu kana kundumira na mbeca icio ni gakorwo cigitwa handu hega haria tugathie nigetha tucirute na nigetha twitikire kugurira atumia acio kindu mangiria. Na mutumia umwe uria tugakorwo twi nake ni uria ndahostete o haha mitambo-ini ino ya KTG official, mutumia uria wari na miaka 95 ni grupu yo yothe tukamacokaniriria na mutumia ucio atwirire ari magie ciringi 200 nigetha one gia kuria na twenda guthi kweheria thoni icio tuge atiriri no tuhe atumia acio tumahe ono ngoro ni irio cia kiumia kigima kana ciumia 2 ni tugukorwo tumikite difference na kuo ni ndiramwihoya muno mweri 15 tugakorwo haria Kenyatta Road. Ngenda kuni support no ngikenda kundwara you are most welcome na Ngai ni egukurathima na ni thengio muno ni tondu wa gwitikira guka haha ndangukwihoya witikire gwikara haha nginya hindi ria turirikiriria video no tuoka ringi na nigetha tuthie na mbere na Ngai witu etikire kumurathima na ni tuoka ringi na mutungatiri ndugata ya Ngai ogwetwo Bishop Shama. Yes. How are you? I'm good, Kate. Yes. You're looking sharp, eh? Oh, thank you. Yes. No, hende yo gwanyendeirie guoya wa githungu. Ndio ka ni gwiciria we siri ndio githungu. Yes. Now you can speak English. I know. Sure. I know. Yes. I know. How are you doing? I'm doing pretty well. You're good. Yeah. Good to see you again. I'm saying pretty well. Yeah. What? Good to see you again. Good to see you, sir. Yes. Ndio ndogi kinyenderia guoya muno. Ona kwana atia kumaria twiriga mwega ngoro ni njaga. Na mwiri. Na kiongo ndi muhingu kutanjaji. Ndena riri kindu gitagwo sound mind. Sound mind ni kiheo. Tutihetwo roho wa guoya. Yeah, it's true. But roho wa sound mind. Sound mind ritwa ria gikuniki ni meciria matheru, meciria mahinguku. Menotauku. Exactly. Menotauku. Yes. Dikire thibo. Ni mwigure na ndikai. No mundu ni mutwe. Mundu ni mutwe. Ndakwira na para iria nyingi ri ikoragwo mitwe. Ni battlefield. Yes. Tutirigaine kira hindi ria turari nawe na ndina thayu na ni ndumitwo ni andu aingi muno na ngeithi. Amen. Ngerwo riria ngukuona ngugeithie matire kanyamu marakuheire ira mama tinete kanyamu atikure ni andeciragia niwe guka gukindora ona karaji mwana witu ni njui gutikiagitwe andu magikugeithĩtie na ngeithi wendo wa mwathani no nayo yaura yuraga maria yura maria nigeterera Ngai witu ni mbura yuraga itari ya kimera andu makahiuka kuhanda na ti ya kimera ikoma irio ikoma ici citu itikoma ona ndirari uhoro wa mbura iyo nyita to haria turi rĩrĩa rĩothe ũrarĩma rĩ tiga gwĩciria atĩ mbura ĩyo yoka nĩ ya kĩmera ĩyo nĩ yambaga kũrorwo tondũ nĩ kũrĩ nginya ya mahahũra igũta makarekwo mainũke mahahũra igũta na wereke ngwĩre na nĩ kũrĩ ya mbura yuraga itikĩhikania twĩ mũciĩ ihikanagia na riũa no mau ndĩ maheni nĩ gũtũheria andũ matũhenagia hĩndĩ ĩyo atĩ nĩgetha atĩ tũigue guoya
riu hindi yo yauraga twi mugunda ri ikambiria gutata uma twakenaga tuinuke tuke kirai ero ni mahahura igota icire mai tore tieso atiriri ni mekiraga ndeti hiti cikira ndeti hiti icio itigo tokonde uhiki no ni kwaraga kindu kiu ni kiritu ndona Ngai maundu ma Ngai makorwo me maritu ni kuri maundu mekikaga nginya thiini wa miturire ya mundu bagakurituira na tondu tari wona mundu uria wokite na kiundu ta kiu ri no atiriri mariku ciarega kunjira atiriri mutitumurano wa hiti Nyeri yaone nigeko kerito nikendaririkana but my friend Marcus tigana na Kenya very good friend of mine too na no eketi hiti no cio ihavaga sex maita matandatu o muthenya hey yes nikituraga itheka kai koguo ni possible ni cikago niguo scientifically is it proven mudiaragia mutene niguo hiti riu igwa andu makita timu mabici ri umenye ni roho cio maragira wa icio marawi ri na ndigutwara ri maita matandatu marawi ri ni he kanitha njeraga haria marawi bratayo ni kuri arume metagwo Haina of Marawi wira wao ni omuhigireire wira-ini ucio kuoya tuiritu tunini marikuruti matue tuiritu tuu atumia mahotwo metagwo Haina of Marawi tuthuri tumagaru na niturihagwo ti tuhu ai ucio niguo wira ni ta gukora turihaga kana kurihwo ni kurihwo marihagwo ukaoya muiritu ndu megwika atia ni ekuoya kairitu gagatwara ni ndeto cia ngoma kiti twarie ndeto ngima Saitani arutiragia andu wira muritu ni magiko na wira wa giko yes to riu mitugo imwe ni miuru no riu hau hahiti no riu ni Ngai wagiciumbire uguo na cio ri 3/4 ikoragwo hermaphrodite uguo ni kuga ikona ciega cieri riu neno yaruta wira ino ikaruta wira ndwira hojo niguo ititwo guku bururi uyu ona riu arume ona ti uthenge menaguo ni uhiti ona ti uhiti riu ni uhiti ngoda kuga ni unguiro Gacati ngui ni njugi we ona geta mundu ngui menyaga ngui e mbere riu ndonire ngui irahonokia mwana mani ekamukua ngui ina hospitality kai ni uwi gutuga no ria wikuo ni ati riu thaici ri mukiumagara uguo na njira riu Ngai ciana cicu cia tuhi na arume ri mukehuga muno niguo kurikite nigetha to thutha wanyu nduramenya nu wikuo na undu ucio ni uranjikira kieha muno no Ngai no egututeithia to niwe oreraga ciana niguo na niwe ugutuikariria society ona hindi ya nuhu ri ciarikia gutonya gana ndume ri mandiko maugaga nake Ngai akihinga thabina no ahingi he shut them in yes na tondu kirema arume ni kigariure riu korwo nuhu niwe wahingite ndu ni mangiatharirie ni na mahingure na mauge ndanahinga wega riu koguo ri ni Ngai it is God who is shutting us in yes Kate ungigathii ukore nyumba incomplete na wone ni radio reke ngutare ta bishop ndukanagure ona ingikedio raidi atia tondu muthingi nduwe niki kuri exactly nduwe aremwo niki mundu ucio gwaka tondu nyumba ti uraihu nyumba ni muthingi na ndiraria maundu maritu muno I know Kate ungigakora mundu rume uretikira guthii gukoma kwa mutumia ukamwira acere gwaku na agakoma na ndari thoni na akehumbira na akang'orota na ni arĩire kwanyu kiu ni kiugu undu tari ndane thata ya uhoro wa ma riu oko ni uraceria mundu mukingu ni ucio umuthi ngwenda gukuruta mithemba 10 ya arume 10 types of husband and not the spirit of husband kana men tondu matingiko husband no to meta hard bag ni ma husband eka tumage tu type yo ni type ya husband magwa tondu asa mete men tondu ni mundu rume tu kiuga-ini giake na guciarwo gwake ona men ni turahitia ni tumete husband ritwa husband tondu metekerire husband no ni kuga atia we mutugati Ngai akiuga I'm the husband to the window to the Ngai ndakoragwo no rimu kwanje husband to the windows no ria tumenyeragirira koguru tumete mithemba ya men mithemba ya men tondu ni kuri riri pastor ona ngikurekagirira ni getho geithia andu aya ni kuri nuona atumia there is a difference between a woman and a wife ona ni hari knife ni hari tofauti ya wife na knife yes most of the men aria macemanagia na knife macemanagia na women not wives Kit you are talking yes
characteristics of a wife nĩ ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Biblia. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, Proverb 18:22, mũndũ ũrĩa Ngai atugĩte amũheaga a wife. Yes. I concur with you. Yes. Igana kwa igana. A wife. Ndakoheaga mũndũ wanja. A woman, you can get a woman any time that you want. But getting a wife. Getting a wife. The characteristics of a wife. See thĩinĩ wa Proverbs that one. Atĩ mũtumia ũcio ũkĩraga tene nĩ ndoigana mokĩraga tene ũmũthĩ. Tiga ta kũrĩa tene 27 nĩ hanjakaga. Ndarĩaga irio atanogeire. Ndarĩaga irio atanogeire. Yes. Ucio niwe mutumia. Na thiaga okiraga tene akagura migunda na akamĩandĩka. Na warũme rĩ muthuri. No rĩu mahĩtia nĩ atĩrĩrĩ andĩke nena man not a husband. Tondũ na husband nĩ characteristics. Ona timani tondũ rĩu nĩ ndona Gĩkũyũ nĩ tũrĩ arũme. Arũme imere. Kĩmere kĩa mũndũrũme. Nona yembe rĩrĩa rĩeruha piũ ũigĩrĩre rũhi. Ndũmenya rĩngĩ gũthiĩ mũno. Ona tizi. Komiroka. Bishop Gaibia. So slippery like a fish. Anyway, thank you so much. Jetago Bishop Shama. Na gĩtĩo kĩnene mũno. Nĩ ndakena nĩ gũka gũkũ rĩngĩ. Na ngwĩciria kĩti ĩno nĩ rĩu nĩ show. Ũmĩtuĩte show. Yeah. Na ngatĩĩa Ngai nĩ tondũ gatagatĩ ka arũme aingĩ mĩthemba ya arũme aingĩ ũgatua Bishop Shama. Nĩwe wĩna ũhĩgĩrĩru. No menyo. Kwa ihinda rĩrĩ. This is good. Ngai arogocwo. Ngai akwende. Na tukiumĩte kũraihu nawe na Ngai nĩ atwĩkĩte wega. Mũno. Koguo karibu. Asante. Karibu sana. Na ndĩ mũthuri gwakwa nyũmba. Titora. O nyũmba. Ndĩ wa mũtumia ũmwe female. Au nĩ arabatara gũtherio. Ũmwe female. Watha uko na mutumia no nĩ male. Tuciarĩte nake tukarera ciana. Oguo tũrĩ aciari. Nĩ male. Nĩ wega gũ specify. Nĩ mutumia wa mũthemba na etagwo Esther. Wow. Na nĩ mutumia nyendete tondũ nĩ okire ũtũũro-inĩ wakwa rĩrĩa ndendaga Ngai ahe a soulmate. Soulmate nĩ mũndũ twaganĩrĩirwo nake. Na we've been in marriage 27 years. Wow. Miaka 27, it's not a joke. Wow. Na kiti kĩhiko no cukuru ĩrĩa mũndũ atonyaga ahetwo certificates na mangĩ ũkamenyere mbere. Ũgethomere. Nako. So I thank God and by the grace of God Ngai agatũhe ciana gatũtukanĩria. Wow. Twĩna ciana grace ya Ngai. Number 5 is the grace of God. Oh. Rĩu mũciĩ witũ tũkahinga 7 fullness of God. Rĩu nĩ completeness period. Nĩnjetereire gwĩtwo guka. Na Kate, mũndũ ndeciaraga na mũhĩti na mwana nĩ ũtamũrĩ. Nĩ ũciaraga ciana igagwĩka maũndũ ũkaigua ta ũngĩruta ngoro wĩigĩre metha-inĩ. Ciana nyarira aciari. Na nĩ ũru na nĩ tũrĩrutana topic ĩyo. Nĩ ũru ciana kwaga kũmenya kũrĩa maumire tondũ wega umanaga na mũciĩ. Ni matahe kisi ngĩma handũraga ha mũtungatĩri. Kisi ranjiguithirie kĩeha mũtumia arumagwo nĩ ciana ciake agetwo maraya. Acio nĩ kĩrumi meigĩrĩra. Na nĩ ciana ciake aciari. Ona tiga nyũkwa kana thoguo. Mamaguo kana ithe mũnini brother ya thoguo ũngĩthaka nake ũmũtwara igoti-inĩ ũthiragĩra hau. Wetha nĩ mũgũnda wa ũgai mũragĩra ũthiragĩra ha. He andũ megũkinya karũgando baba wao agakua. Family igakua hakuhĩ othe ũgatigara cũcũ wao na mami wao. Mami wao nĩ gũkokĩte. Rĩu mami wao akanyitana na nyanake magatwara cũwe wa nyanake igoti-inĩ magaĩrwo. Cũwe akarakara agathuguma arũgamĩte ta ng'ombe. Na akauga ũguo maitĩka nyũmba ĩyo ĩroharagana. Ciana 8 ikuĩte ciothe hatigarĩte ũmwe. Nothe makua na njĩra ya kũgũrũka. Kĩrumi kĩa nyina wa mũndũ na gĩthiĩte nginya gwĩ cũcũ wa mũndũ kĩhutagia ngingo nginya mũtwe kũgũrũka stroke. Maũndũ ma wonaga andũ makĩgwa nĩ ibaba ti mĩrimũ nĩ ndwari. He maũndũ mamatwarithĩirie thĩinĩ wa ũndũ ũcio to kwĩ ndwari na kwĩ mũrimũ kĩti. Na nĩ wega tũhĩgie andũ. Ndia ĩkuaga mũthambĩri. Nĩ gwĩtumĩrĩra hau no nĩho gakuĩra. Tiga gwĩtua nĩ ũĩ. Nobody has monopoly of knowledge.
no wagirirwo koragia no igwa tukiaria ndeto ici turaria to ni tuonete ona ko guturi uthoma na riene riu nie ndi mutungatiri ni ukoretwo ni maundu maya magukorete maingi niki urauga riu andu ni metuaga ni moi no matioi nyumba nie ndiraria horo tu wa nyumba ya mahiga ungigakora mucie mwake mucie ucio na arume ni mari maheni, they are pathological liars. Moru ati ni mutumia akwa ni andwaraga kwa rogi wa muria aheaga irio akomaga atari thurwari ngano ta icio ukomaga nayo akomaga hingite ritho rimwe guo ringi ni aranyona tumaheni twa wana riu no ukirigwa tiriri na ni mutumia wakwa ona ndaheaga na mera ciana ithathatu ukarigwo maciarire ku imanyire na stroke riu ri no be atumia nimetikagia maheni iyo naguo ndahuragira lakoragwe mutheru hingo ciothe mundu uyu maheni maenda ndwaragira mbafu riu nawe ndurarugira ukamenya mundu uko gwerefu iyo ya gutwara mai mbafu ni we mundurume wagirirwo mai mauma iguru na gravity Kabo akiwenyo ciari othi ukamenya ari othi wari no ni uretike uretikira no riu atumia tukorwo tuhana atia ni ukoragwo ukimenya we wina ni hari undu Ngai akoragwo atumbite ithu atumia ati we can be able gutuma we urugame no ruge na kirathi ki iguru right no kaingi mundu ekaga maundu maya riri stage twitaga desperando uga desperando ni stage ya ti we ndurona ta kuri undu ungi na Ngai ni okaga hau utukaneirwo hau ni hokaga because he specializes in impossibilities desperando ni umite desperate desperando ti hau rugo ke kinyete riu ri ogwe madau acha kids totorana na no nginya uhige tondu shume noraga shumo na nduri thimbo nikio Ngai akwihokeire maundu manene yo ona no kwamba kuhitha hoiku wale ndemeruta njigire metha-ini nyoni yakumbuka yonagwo iri othi nduri wathi ukahenio no ukaheneka tondu mundu mubatario na hiti no achuhirire ino ni hiti yoga kuriwe no ni uguchuhire no irenda guthi gukuria igikuhenagia ni tagathungura gathiete kuhoya kaugage gwake ri ni kwa momoka riu getikirio gakome ukona uri utari wona gakerwo gokome amoko-ini gugukia wenda ritwe no kariganira riu Ngai na nikio tubataraga gucaria Ngai tondu ni kwagiire andu aingi arume thata cia horo wa ma arume mateyui na Kate mundurume wounded either wundirwo ni nyina kana akiwundwo ngoro yake gitihio ni muka mwacemania nake kana mutumia uri ungi wothe mwacemania nake no agakuwound any lion ugikaigwa lion ni yauma jungle na ni wounded tukamieterere ni very dangerous no agatiga akuwound na nikio no recommend njugi atiriri ona utweka kihiko ni mystery gutire blueprint ya kwira mundu ha niho wagirirwo kugera ha ndukagere totaru ni ndahikanirie day very young. I was 24 years. I was quite young. Nona na kitana 13 okay iyo ni abuse, child abuse au ndwari ku tondu ndwari menyete gutua matua ona mundu ucio korwo no tweke revisit tungi revisit agirirwo ko answer show the case show the causes to why about tigana kono uri gutigo kura Kate uri ukaga kura hurite banya mwana waigira we mwana riu ri ona mwiri ni wake developed ni thina na we ni Ngai gucoka gukuiguira no ni rejection by the way ni turi aria ndeto icio cia rejection na riu ri mundurume uyu wounded tondu auma kundu aracaria handu hetagwo soft landing no ta nyoni inogete iracaria haria ikumba riu ona
mami arohuruka handu hega rega kwira my brother atiriri we ndurona gaka kena mbogoro murarutanire kunako na nĩ mami ũraria rera mũrũ ũyũ kena mbogoro gaka kahiũkĩte gakahiũka rĩu oka kũhũmũkĩra gũkũ twa kwĩ mũgũnda nogu rĩ ndĩrĩ gĩtare tangĩũmba igoka kũhũmũkĩra gũkũ tondũ kwĩ mũgũnda ndonera ũyũ ndathekete mũno mami arona mbogoro ariĩ ndigũcionete akena mbogoro atumia nĩ maroraga mũno rĩrĩa kahiũkĩte atumia maroraga mũno rĩke ũiguaga mũirĩtu njongi angĩhika nyina atheka na kamwena akĩũria ndĩtĩkĩre na ndĩrathomire andũ angĩ Ngai aranjĩra atĩrĩrĩ thimo atĩ kwĩ maũndũ mana mainainagia thĩ. Number 1 mũirĩtu ũtangĩendeka ahikĩte mũirĩtu njongi ahikĩte no nĩ kũrĩ mũndũ mũcongi kweli Ngai arakiuga nĩ kũrĩ mũirĩtu ũtangĩendeka wĩna ũcio ũngĩthekia mwana rĩrĩ mũndũ ũtarĩ na nyite kana makie mwana ũmwĩre ndũrĩa kana ngwĩtĩre mũndũ ũrathiĩ ũguo ũkona tarĩ gũka aroka ũthaka nĩkĩo Ngai arauga Ngai ndateagĩra maũthĩ rĩu ti Ngai rĩakwa mwana no raigua Ngai arauga ndateagĩra andũ maũthĩ ũguo Ngai nĩoĩ andũ nĩ marĩ nĩ kũrĩ people respect peoples because personality no ũguo ndĩona ngĩhoya ndiahoyaga atĩ Ngai ahe mũtumia ũguo niĩ ndandĩkĩte kĩhabakuku Ngai ũhe mũndũ wĩna nyitĩro mũndũ wĩna ũthiũ mwega nĩ nyendete kĩndũ gĩthaka of course I know na nĩwe mũtumia akwa ekuo and by the way nĩ anjĩrĩire kũgeithia mũno nĩ akũririkanire ũmũgeithie mũno I will do that and I will make sure one of these fine days nĩ mũkũrĩanĩra mũsta handũ ndĩtigwo na turirikane mĩaka ĩyo ya tene Ngai witũ nĩ mwega and my son my firstborn ona show ĩno itũ twĩ nawe aje daddy sasa umeomoka you needed this ate wewe umeishi ukifanya na wanaume sasa iko na kem my son is very funny he's very funny maũndũ itangĩhota niĩ gũkorwo ngĩona marĩ no ndũ nĩ mũsanii koguo no nginya atambwe no nginya rĩu rĩ nyũmba njake ĩgekĩrwo rento rĩngĩ na ndirisha gũtarĩ na roof we ũcoke ũthiĩ ũgekĩre mwene foundation oka kuga nĩ arenda foundation ciake we ũgathiĩ kũ ndũrĩ kũndũ gĩthiĩ na wĩ roof-inĩ no kwa mbura roof yaku ndĩrarĩria mwanake wĩna ũthimbũ wona mũtumia wĩna ciana 4 meta na babe moyana rĩu arona nĩ amuoya mũtwara kwao kĩtũ nyite wega ũnyite wega na ndũkareke ndawĩrage producer witũ tondũ nĩ mwanake atĩrĩrĩ kĩtũ kũhikia mũtumia wĩna ciana 4 na ti ciaku ũrehe ũtũũro-inĩ waku nĩ ta kũgũra mũgũnda wĩna cira ũtũũri ũthiaga hearing na mission rĩu tũtikũhika na ndũĩ cira ũgatua atĩa na kĩti nĩ ũgũtiga ũrimũ tondũ wĩ mũciari no nginya wa advise ciana ciaku cikare wega nĩ tũgũkĩmera ti ciana ti ciana rĩu rĩ ciana nĩ ireka mahĩtia no ikũrĩ ta rĩu athuri arika ritũ na rĩngĩ mũtumia wake nĩ akuire na rĩngĩ rĩu ũgĩtonya rĩu ona wĩ mũthuri ũgĩtonya onawe ũgĩtonya kĩhiko gĩakĩtwo rĩ gĩgatiganio ũguo rĩ kĩvandalized rĩ we ũkauga nĩ ũgwĩkĩra rufu rĩ ũria ũtara mathabu nĩ wanjanĩtie na mũndũ ũcio kĩhumo nĩ wanjanĩtie nake he ciũria wagĩrĩirwo kwĩyũria Kate tiga gũkenio nĩ kĩro ta nyoni mwanake arona mũirĩtu tondũ arakenio nĩ thendi akamuma thutha akamumagaria ũguo na maitho akamũkatia agaikia mistari nĩ wacio rumu na ikaraga kayore rĩu nake mũirĩtu aikaraga mĩhang'o ũkoraga mwanake nĩ aumĩire mĩhang'o nĩ rumu ici itonyagwo mũndũ akamba gwĩtio kĩbandĩ tarĩ wĩra ũrekio na tarigĩrĩria tarĩ ũgo ũrekĩrwo na macabi mena kĩmũtĩ ta kĩrĩane siko itinĩtie arĩa mbere nĩ ũgo wathi gwĩka kũu na mwathaka mũkerwo mũikara mũno nĩ mũkuongerera mbeca rĩu rĩ mwanake matonya rĩ abuatĩte themba na nĩ cia kũgũra rĩu cia kandũ ikĩiguo kandũ agĩgĩthamba mwanake acũthĩrĩria akĩona taraira maitho tondũ onire rĩu ahana karathinga wa koroga akĩaga Ngai rĩkiuma ho ngũkĩrĩonete rĩu ndĩmoragia itũ riuma Kate kiuma
Tukionete. Tukanirie na rio. Tukanirie na rio. No ni rio. Ya thiko. Ria. Nderu tirole gire wale. Utanaingira thĩinĩ wondu. Aba menya kũrĩ ũndũ. Iraurĩrwo. Ta uri mbure na yuraga. Mbura yuraga ũguo mũteko yarĩirie. Ũkagĩa na landslide. We. Nĩ kũhiũ. Mundu nĩ ambia amenye nĩkĩ areka. Mwendi kagwace kega nĩ kwenjera. Ambia nĩkĩ ũreka. Tiga ũkenio ũrĩkĩro ta nyoni. Na nyoni njũgĩ ndĩakagĩtara igũrũ wa irigũ ikũrũ. Nĩ ĩroraga ĩkona rĩrĩ no rĩtepwo. Yaka rĩa rĩraciara. Ĩni ĩkĩroraga kona rĩrĩ rĩtirĩ na future. No rĩtemwo rĩrugwo. Ĩni. Mundu ũyũ nginya gũkĩra arokĩra tarĩ rori ya sotarĩ. Wacoka wamwĩta mbĩrĩ. Wale wajoroka kũmũ introduce kwanyu. Ũrauga auntie. Wajoroka rĩtwa rĩu. Ĩgwĩte kana. Rori ya sote ĩgwĩte kana. Ĩgĩthiĩ bara. Gampaga ĩni. Ũrauga nĩwe nyina wa kĩũngano. Mwenye macho haambiwi tazama. Na kĩũngano. Kuna thĩna kĩte. We. Rĩu rĩ. Nĩ kũritũ. Rĩu arũme aya rĩ. Ndiũĩ kana tũkwara mũthingi tũkamaria hĩndĩ wengĩ. Nĩ kũrĩ arũme rĩu acio twa describe nĩ arũme arĩa twĩtaga parasite husband. Arũme gũkũma maspecializaga na gũthiĩ kũndũ kwĩ macakaya, kũndũ gũkuĩtwo nĩ mũthuri. Nĩ kũrĩ tũmĩthee tũkaga kũu ũkonaga nĩwe ũrenda handũ ha chairman rĩ nyandĩka atongoria macakaya ũtoĩ ũkarigwo interest ĩno nayo nĩkĩ. Na kaingĩ matikoragwo moithongo harĩ ũmwe wathire arora ũguo akĩigua ithandũkũ nĩ rĩagĩa goro na akĩrwo hash nĩ ngiri 15. Oririe atĩrĩrĩ ngũragia atĩrĩrĩ handũ ha hash rĩ tũtioka hish. Tuka hish no mũrie nĩ mbeca cigana hish. Ona harĩa kĩanda nĩ ngũragia kĩũria ngũragia atĩrĩrĩ miscellaneous rĩ kaĩ meciria ĩyo not to do without it. Twĩkĩre waru. Twĩkĩre waru. Meciri. Ndũĩ interest yake nĩ ku attract attention na kũhana tarĩ kũmoni aramoni na mũtumia wa ndigwa. No nĩ aramenya ũrĩa areka. Nĩ amenya ũrĩa areka. Ore okahana ruo nĩgetha amenye budget ĩno nĩ ambia cigana. Kwaketire kangwere kana nĩ ũĩ ũngĩkona mũndũrũme wĩhumbaga mũbuto wa white kĩratũ kĩa white na igoti rĩa white na tuanjie cira wokovu na ti mũkũrinũ wĩkĩre question mark. Ũrake juthubu. Twĩ hamwe. Ũrake juthubu. No wĩkore. Ti hega. Ũtheru ũcio tũratũ tũngĩ tũraihu ha mbere. Nĩ ũguo. Nĩ ndona nĩ ũguo. Kana mũndũrũme wohagĩra mũbuto six pack. Ũthenge wĩ igũrũ mũno. He kĩndũ arendia. Thoko. Rĩu aya maigagwo tũtũmĩbugo nĩ arũme ndikũmeta ihũngũyo tondũ ũngĩmarora ona makĩaria mbere ya andũ monekaga ta mekuo no matirĩ kuo nĩ tũhũ na tũnyatha gwĩkĩra ũgakoraga mũndũ nĩ akĩrĩte nguo ya sport na ndoĩ nginya gũteng'era ndoĩ mũbira ĩno nĩta rĩu mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa kwĩhũgwo na gũikarwo na ũgĩ na arũme nĩ aingĩ reke ngwĩre maingĩhĩte no nacio maingĩhĩte ona mwambĩrĩria kwaria rĩ kĩndũ kĩa mbere mambaga gũkũria what do you do for a living? Yes. Nigetha mamenye harĩa megũkũngĩnjĩra ona barake makania arũme a mathia kũhenia tũtumia tũrĩa tũkĩgwa aratwĩta tũtumia na koguo mũndũrũme wĩna parasite we endete kũrĩa indo cia atumia na indo cia atumia kĩti itirĩagwo tondũ maithori ma mũtumia 92% or 99 ti maĩ nĩ emotional
Riu andu amatekaga advantage ya tumia ya vulnerable matigwo ni gucakaya aracakaya ni undu wa giko kia muthuri wake kanona no divorce kanona ona hunjia gukiria hunjia mapepo mathiaga ate ni kurora makarora na ingi matoirie ni magatekera andu acio advantage they take advantage of those people yes which is makamahenia nigetha magucie kiria muthuri ucio aratigite thutha na kiu ni kirumi yes kiu gitagwo kirumi na koguo ri parasite twina arume parasite riu ri characteristics cia mundurume uyu parasite ri ni maragia muno ona ugeciria ni ena mbuthi no ni tuhu ni point ni tuhu ni mukonoi wa bio matirutaga ti aruti neini na nio mathia makiaragia uhoro wa mama mama wago my wife yani ndari muthingi wa any development riu parasite ri ni ta tuchiwawa no wona tuguito toigagwo tuchiwawa nyumba na ni tutheru tumia nyumba na twathera na ni tutheru muno koguo mundurume urona agi tugathambio tugicanuragwo njuiri mundurume urona agi akimia nyumba kana guthuguma nyumba umenye ni gachiwawa na Deuteronomy 23 verse 11 to 13 ni yugite ndukaneteithia hari ukomaga mundurume urahuthira kacuku itondu riu ri kuria tonyire ndwiti gwaku ringi ni mikomboro nyumba ihana yuruku familia riu no mundu eteithiria karaini kana kacuku ni chiwawa ya kuiguo yangigithia haria ihe na kioro ki nyumba ni riu he undu ndirenda ku drive unyite wega mundurume witeithagia nyumba no unless ni murogi kana ni atete gitararia kana ethero ate weka nyumba ine kuru karai yuruku familia ugithiete gucera ku ri ndio kwenda kuma rohetio kona kiremba nduri ona mekumena iremba na ni tuchiwawa na tumia na mekuna meuri mundurume oka ni mwanai deragai agigutiga akora ma ta imagine tari mundu ta Saibokei athiete uguaga tukagwetere twari oro inyo Saibokei ndahano uguo Saibokei ni murata wakwa muno ndagite offense no riu imagine atuikite atia kuma hau uguo riu mundu amwe ni aje nikio kuhuthagira tucuku turai waganu we thogora it is very expensive wagana na tuchiwa na waganu we maheni maingi muno no tuchiwa ni tuingi muno ona mundurume ati macabi matingeiganira muhuko atindaga hiuritio guo ni ngari ya mama ni ya mama no nyita maika na kamutherere keho actually ketu ngiona mundurume urathi saruni agathondekwo ndwara wecirie keri na rangi wecirie keri mundurume ucio na ngeithitiga ura ndari bari agikuongerera ni wa guthuguna ni parasite the word is parasite man ni onganirie kugweta husband toti husband it husband that cannot be husband riu ni turi arume age twetaga slave type of ekegwete to slave type of a man aya ri magietha mutumia ti mutumia methaga ngombo pick up ya gukua thara to no nginya ukeinuka kwanyu marwa masifu wagira ki wanyita kwanja rokoroni akuraciri ni slave type o ira he mutumia ndirerire ndugithie biu anjira arairia akihurwo na muthuri ucio akaiga thumu hau agatukania ati marenda manyueri mwana wake arandikira muratake thimu amwandikira na ikuru kicieno na ikuru ati manyueri we wakua niki maandiko matakiugite umwe wanyu ni wokoraga uri ungi no kwina ngoma ndiramwire ndi uri kwanyu ora biu na akinya muci uhure na arahurira no kwina ngoma tondu tari social media ini rucini ni nyonire muthuri ate mutumia ri marahingicanaga ni arendaga mbia mutumia ni ndinanyita rugano ru wega no riu ri mutumia aramwira ndigukune na tondu mararuite ri mutumia ndanainuka ainuka ri athire amuruta nguo ciothe arenda kumuikiria ndirica-ini mutumia augire mbu aregete na ndirica ya gatano no imagine ne bururi ugikura no the fifth floor na ndari nguo aregete na ndirica no mbu arauga riu andu moka andu nio mamusevi ne koruketi kiora fifth floor githeti okue waigua mundu agiguthirete ni ureterera ki ati wone mundu aroya tumithi twaku ni ora twakanaga wega ni tu twakanaga mwaki anjia gucina tumithi ni ndi bangi ndio tugia kia mwaki
tutwakanaga narua amurugire icio akauga ndekuria arenda kwirugira riu bangi icio ri gwiciria rijimu no rahitukire ni atiga yathukania andu mitwe muno he bangi ranyuirwo muno nikio ronire nginya ni kurari na mundu urendaga gutwatha wa kwendia kiria kia hiti mo bangi arotoma ari project njuru muno na ndari thoni ndari thoni ona hanini. Kenya ni bururi wa Ngai ng'ano ta icio na maundu maya ukarigwa atiriri ni gukobia tukobetie muno maundu ma western tondu tene gutiari maundu ta maya riria ciari itu matureraga ri ni ndigwiciria ni kwari ka mari kuo ni ithu tutamenyaga ma tumifugo anga ni kuragana ngaki ni ithu tutamenyaga what was happening. Riu ri Ngai ni mwega tondu maundu ma turaririria kids tondu mekuo tondu ora ni kuri tuthe twetagwo njaguti cia wira twaigagwo kwanza imama ici ndungu na tuwe ndiratema my sister na nĩ nyina wa kĩũngano no gathĩka hinja gathiaga gũta mũtego wa huko tondũ nĩkeheanire nĩko kanjaguti ka wĩra rĩrĩa gagathonga ũguo mũciĩ ũrarĩ ngũrwe mũciĩ ũrarĩ ngũkũ ng'ombe cikendio mũciĩ ũcio ũkagĩa nyũmba igakunũka ta makuno atumia acio ni akĩũngano ti akĩrabu mekĩraga nguo cia mabiriri na kwao atumia matiaragia mbere ya arume no aikarĩire mũrũme ta gĩtĩ na gũtirĩ mũndũrũme ũngĩkenya level ĩyo arume matakomaga bedroom akomaga ngari-inĩ atĩ nĩwe security yao mũndũrũme ũtethambaga nĩwe mũndũrũme angĩnyararwo igũ yake nĩ thiraga agetigĩra maĩ agĩagwo ta phobia na ũngĩgakinya wone baba wanyu nĩ arahĩtũkĩra handũ hau kĩrĩa mũtumia ũcio aramũrehere as children ni kirumi tondu muthuri ucio riria agakua ekiritwo paipu akue ni ng'aragu to ni aimitwo irio ciothe nginya iria iriagwo itekuhoerwo akaimwo agaikara uguo nona mundu icio na ti cia kihutire tene agirakinyira irio aheo cai araheo cai wikiritwo kibuyu ukanina thiko ithatu god na bebe tari be githii athie githeri wathio kuonwo mwana we ndangitwo ko ndangiciarwo we ona muhere guo wika ni ta thomeire goalkeeper oya wikirire muthuri ucio akuaga na ng'aragu akimurogaga ni mukaumira mucio wanyu watigwo kirumi kiti tari wegithi he family rigakunja na tone ndendire family yo muno ni gwika benchmarking nao airitu atandatu gutiri uhikaga mathikiriria ngihunjia handu platform ĩngĩ fulani ri makinjita bishop baba akuire na ruo mami nĩ aregire kumutungata arutaga wĩra kwa reri aritaya agĩakĩra mami nyũmba ya retirement no baba akomagira kamatirisi karia gacokaga gakũnjwo gagacurio sitting room wathi ũgeciria nĩ kageni god no mutumia ucio nĩ nyina wa kĩũngano na atumia wona magĩtongoria kanitha wĩmenyerere mũno aingĩ makuĩte kĩrumi nona riu koguna tukiaragia uhoro wa tumifugo tukiaragia uhoro wa slave we have even women who na ingiona no marafuga atumia mwene wango wa makeri acaragia uria guikarira murume na nikio arahota na tumifugo tutu to kau nie guikarira gati na thina wa guikarira ubako ya mundurume atu akuruta mutu ogu agikorwo uhikitie mutumia wina Jezebel akuguthaga ta nyoka na nikio wona mĩciĩ mĩingĩ ĩna iũndũ ta icio to ti onda ya Ngai mutumia tuwe wagĩrĩirwo gutongoria mũciĩ kit nĩ muthuri ũngĩkona mũciĩ wĩna muthuri na iritu matihikaga nĩ icoki hũthĩre kiugo kĩu nĩ agũcoka mũciĩ na nĩo maugaga na nyina mũciĩ ũcio ndũrĩkagia wega gũkũ ũtũraga na thĩna tondu onda ya Ngai nĩ eheririe mundurume ucio angĩkua na thĩna ona age gũtamuka kiugo ruo rũu na ruo mũgũtũra njĩra cianyu cinjohe na koguo ũngĩona mamu wanyu nĩendia gũteca mũthe nĩendia gũteca baba wanyu na akĩmũrumaga ndũrĩ hakiri ehera nyau ĩno ona mũndũ angĩagambĩa nĩ acaragia njagathi mũthuri waku ti nyau alright kana gwacera ageni we karanja no makioro karanja no makioro na muthe umakioro tathiurure ka nĩ gwĩteithĩtio igũrũ tondu andũ amwe gũkũ matirĩ hakiri kama nĩ ũkũmenya tũgũikarania nawe no nĩ muthe ũraruo kĩtu ona tũkĩaragĩria atumia athuri aingĩ mena ruo this is why tũkinyĩte ihinda rĩa judgment kwĩna kwĩrĩhĩria kũnene
Riu rimwe ona tukijanjagi tukiuga ng'ano anga atumia anga ni kuri na abuse. We must know roho uyu ri wa revenge ri. What is the source? The source of the abuse. Tondu kiria turona ri ni kindu kiria the medics metaga predisposing factor. The medics predisposing kiria giachungirira. Mundu kuguruka ri ndagurukaga ni malaria. That is a predisposing. Predisposing. Nikio giatuma. It's predisposing. No ni hari source. Inonyita? He cucu warugamire akimwonia githura ina agitiga uga murothira muroharagana. That is the source. He cuka betitio ni mutumia uyu ena uthegere thegere gitwa kuria ukithuragiria njoki muthuri ohana tia gas. Nigereria uki. Niguthuria thuragiria thegere tikanya muke. Riu kuria jeri me uthegere. Niwe ugacaidi kagu. Gacoi Keho gacoi. Keho gathegere. Ikomaga ikafeit. Ikari. Riu kuria jeri me uthegere tondu we ni murume arenda gutiga ruma ciana. Ikafeit gutire rokira. Ngiukira. Njoke ihuragwo na cia gas. Ni wathegere. Wijirio na andu amaranda mana mekwenda macarerio thegere. Citwo street. Mangikoma nginya wiki igiri ithi. Ora muruthi ukagukaria ukaguthwo ukahuka. Eni ugacoka. Eni Wahau koguo gakora. Iyo niyo defensive mechanism yako. Indu ikayugaga atiri itari muting'oe ehurago ni nyene. Riu ndiri muting'oe. Osuri es muting'oe. Niyo defense. Niyo defense. Riu ri waro no wagerire muno. Na ni mareke ngwire Jofu. Ungikara thi no yathuri matiaragia muno. Matiaragia. No ungihota ku manage guikara na umwe eri atatu guothe. Ndeto iria makuheaga nginya ukarigwo atiriri Ngai. Mundu uyu urathi uguo aroneka mwega sawa. Niwe wina ruo ruru ruothe na ruo. Tondu mena ruo athuri mena ruo. Muthuri na ni uria mani kucie. Muthuri wana ugo kwawe. Arorire akiona itura igima nuo tigarite. Acio angĩ nĩ maninĩtwo nĩ atumia aikabo tukanjũria nĩ ani ũrĩmenya. Rĩu mũthuri ũcio kĩrĩa kĩmũtũirie arũgamaga ngĩti-inĩ nĩ njũĩ nĩ mũramenyere ndendirie mĩciri ngiri 150 no ndirĩ nacio ci bengi. Oka maihũrĩte irio rĩ akarehe ũrimũ. Nĩ njũĩ mũrenda kũndoga irio ici mũkwamba kũrĩa. Rĩu athanaga gwake no pusi ũcio endagia guoya ikarĩo ona nĩ mũrarĩte mĩkora. No kera njira ndamiongerera kibau. Athuguthanirie mucii wake. Mundu ucio egakinya handu hau ri. Ni ati atonete. Na nake ari uguo ri aragio akihugaga ndugecirie ndarehuga. No guo arendia no arehuga ni tondu mundu mareme. Muguthi guthika baba wanyu, mami wanyu mwe moshari. Agakurora uguo agakwira giki kirare githuke na ndari thoni agikwira uguo. Ndigwe wagirirwo kumenya niwe next. Twina ruriri my sister rutaritha. Mundu we urware thibitari ndurarwara. Urware we thibitari nigetha oke gukuona aragwitia mbia. Ndumira fea. Okay akuone. Akuona agatiga kwira cia maitho. Na we murwaru. Kwina maundu ta mau? Yes. Tondu roka kunyona undie. Mutumia. Oka kunyona mutumia ni murwaru. Oka kuonwo kia wega ni mwari na mwari oka na mwana aciarite akamutwa ni gacucu. Mutumia uyu atigitie hanini gukua auga nie kiria ngwenda o gaka ni kondueto etago waceke ndirakuririkana ngorira gacuka no ri uretia cuka ndarokira mwana ucio tondu cukuru ndoi kugura cuka niki aga kugura cuka athia ciara mwana ndakaria tondu wa cuka. Tondu wa cuka. Weteirio Kenyatta. Andu makina ngoma. Cia biu. Urona andu makirugaruga kanitha kiri drama. Koni thati ya biu. Nikio urona my sister uru uingihite gikombe kia marakara gikaingiha. Tondu andu marauma thino mena matukoya mena marakara kwenda kwirihiria. Thibitari. Enio Wanjiko
Ndĩratigiria nini gũkua ndĩrĩũria rũracio rwaku rũkarĩo nũ taigua ciugo ta icio irario nĩ mũndũ rũga nĩ mũkristiano kaĩ kũrĩa tũthiaga kũgetio rũracio wora maka nũ karĩa nĩkĩ mathũko maku makinya ndũthonge maũndũ andũ nĩ maritũhĩirie rĩngĩ na tarĩu ũgũkora atĩrĩrĩ ũgũkora rĩngĩ mũtumia ta ũcio tondũ nĩ egũkua ndanarĩa rũracio rũu mwana ũyũ egũtũra na thĩna generation yake rĩ egũtũra na thĩna na nĩkĩo atumia aingĩ maikĩirio roho makaheo to project mutumia ũcio ti mũrwaru ona athiĩ thibitarĩ nĩ gũthimwo athimagwo mũrimũ nduonekaga to nĩ ndwarie nayo eigĩrĩire mathĩna ndoĩ kũrathima ciana nĩgetha atũre matukũ maingĩ ndoĩ kwaria wega ũngĩ nake rĩ nĩwe mũkũrũ ona ciana icio nginya tarĩu cia ciana ciake rĩ araciona agatuĩka irritated nginya nĩ arakarire na nĩ tũcũcũ no ũrĩa ciana tene ciathiaga kũrĩa cũcũ wao cũcũ agakena ena irio akimĩte hau cia ciana gũtirĩ ona ngĩmatirenda nginya kuona ciana icio cia ciana ciao ũngĩona arakĩruma mwana oya wathakara ũgũkũrĩra kũ oyakua nĩ mũkingo nĩ mũcũcũ wa gweta ciugo icio tondũ ndekwenda mũndũ mũthaka nĩkĩ ndekwenda nĩ wũiru na wũiru nĩ kĩrathi kĩa mũico ũtanatuĩka mũrogi rĩu nĩ kũritũ gũkũ na nĩkĩo ũrona nginya ona tweka mothoni kana mohiki tũrandĩka andũ a kũruga towandĩka mbarĩ cianyu megũka kũroga ciana ona matingĩkĩ ona mo matirĩinũka atĩ ona ũkĩinũka rĩu tũkinyĩte handũ harĩa andũ ana gũkũ rũgũrũ mainũkaga na inyatha kũinũka wĩ mũtheru wĩna ngaa egũkĩte gũtuonia ũrĩa tungũhire ta ngũrwe na ndatũteitha ĩyo nĩ ngari nayo nĩkĩo iguaga barabara yani ndariu ngari ona ngĩkorwo hihi ĩrarĩ ya rũni tondũ andũ aingĩ magĩtũirio nĩ ngari cia rũni ũgakora nginya ũharaganire nginya rũni rũu ndũngĩhota kũrĩha makĩti no wĩkĩre maguta ũgethũnũrĩre gĩcagi imagine aya he mũndũ ũngĩkwĩraga atĩrĩrĩ mũndũ ũngĩ tu tũkwaragia nake aragũrire gakari akanjĩra rĩu rĩ rĩu ndĩrĩinũkaga gĩcagi mũthenya ndamwĩra reke ngwĩre no na rĩu gĩcagi kwanyu wagĩ nĩ kũinũka gatuma gakĩgĩa gatuma no na rĩrĩ gũthiaga gũkorwo na gatuma gũtirĩ mũndũ ũrakuona andũ nĩ mathũkire ũkũinũka kwanyu mũthenya ũgĩcoka hwaĩ-inĩ ũira wa ma rĩngĩ ũgĩa mũtino nona tondũ mũndũ egũkinya kũguũria atĩrĩrĩ ũyũ aroka gũtwĩtĩra na ngari yani andũ nĩ matigire kuona kĩrathimo kĩa Ngai monaga rĩrĩ mwĩtĩo ona ndeto ingĩ njũru kĩrĩa gĩtũmaga andũ mamenyeke mahoyaga ngoma karĩa manjagia akĩrĩ andũ anyu niĩ mbeca icio ndina cioya nĩ ndĩmwĩkũĩire na nĩ kũneo tananeo tareke kwĩrĩ ũndũ ũmwe he ndathiĩte Nigeria 2018 ndathiĩte kũhunjia kanitha witũ wa Presbyterian Nigeria nĩ kũrĩ kanitha wa Presbyterian mwega mũno mũnene mũno and I stayed there for a month rĩu ndathiĩ Nigeria rĩ kũrĩ andũ rĩu nĩ ndarutire rĩtwa kũu tondũ ndauma airport rĩ andũ arĩa mendaga gũkuĩra mũndũ mũrigo makanjĩra ndarĩ mũtungu mũno rĩu gũkĩra ũguo hana big madam manjĩtire big madam na niĩ rĩ rĩu niĩ ngĩoya rĩtwa rĩu ngĩrĩmĩkĩre tuĩke fan big madam no ngĩcoka rĩ ndĩracokire kũigua ndeto like 2 years ago warĩ na ihuo kĩruta ona ti ndarĩ narĩo mũthuri wakwa gĩkua last year but one nĩwona agĩrĩte hihi nĩgetha rĩu njũke hike rĩ ndagĩrĩte mĩthaiga Nigeria nĩgetha njũke nyone mũthuri rĩu ningĩ nĩ akua mĩthaiga nĩyo ya mũrĩ na andũ arĩa marari ũguo rĩ nĩ friends cia andũ amwe aitũ kĩti nĩkĩo rĩrĩ andũ atũrarĩria rĩ ona waigua nĩ ũkũrathima mũhunjia ũrakũhe ũhoro ti ũtindwo gĩtangatha ti ũtindwo kĩra andũ tondũ rĩrĩ mũndũ ningĩ ona kono kũrathima nĩ atige kuona rĩu ndakũrathima na ngiri 10 atinde acibuatĩte nĩ totarĩaga rĩu utakĩrĩ mũhũtu mwana nĩguo atĩ rĩu gũgĩtuĩke ngiri 10 nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ kũrathima nacio na arathimwo nĩ Ngai ona tiga 10 ona 5 ona 2 ona 200 ndĩrĩ ngĩtwarĩ nawe haha nĩ ndaiguire ũkĩrathima mũtumia waku ĩra ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩnakĩo tiga 200 reke ngũgũrĩre ranji na ukimurathima tondũ it is not all about the money it is about the grace of God. You're right andũ arĩa matũthũkagia na andũ arĩa na nĩ njarĩtie topic ĩno haha hĩndĩ ĩngĩ atĩ andũ aingĩ arĩa mararĩra mũthenya ũmũthĩ mararĩrio nĩ arata na andũ ao. You're right. Those two people they are dangerous. na nikio tũrario horo wa slave type of men. Yes. And there are also women who are slaves. Roho wa Rabani. Nĩ Rabani arĩ mama wa Jakubu.
na muhingiciria akimwira nie ningwenda gukurathima tono wandutira wira miaka 20 ningwenda gukurathima na ngwenda umenye u mburi ciothe ciamanyaga ni ciaku no ni aramenya at the back of the mind akaroka kumagaria thenge kuma ta haha turi nginya kuruta karau thiko ithatu tuku na muthenya eherie thenge harikaitikana ciare Jakubu nake nu akomire Genesis chapter 38 verse 10 verse 8 to 10 Jakubu etoro akirora iguru akiona thenge ciumaga iguru ikihaica harika koguo thenge ikiumaga kuri mama we ciumaga iguru mama no niho igeire tumiti eni ikenyua mai ni katumite tu tugikirwo manwa no ni oro muthaka dali loro kuri ya ro mwena tumiti ngairi Ngai ekaga maundu rimwe ni o directaga ndeto cia Ngai ni iri kiriga kinene muno ni iri kiriga kia biu ndu na marangi na ni kuruta horo wa marangi ni hari uria Ngai ugaga na marangi na namba ukiagirirwo wina roho mutheru wahinga maitho guokona screen iri ya tonya wona blood ukamenya ti kwega wona blue ukamenya ni heavenly connection. Let's spare that for another day. We will talk about that. It's powerful. Uhoro wa marangi rangi tirangi ukorora mundu uguo kumenya u ni muja koyo ni wena uja koyo kana muthendekia rangi tu ni ukwira rangi wa kugucereria metagwo inamuri kana mathendekia inamuri manyito marangi ni maragia by the way rangi na numbers please remember that could be the next topic leu mundu wothe wina roho wa tutanehera hau ri blue ni heavenly connection na ni authority na ni rangi wa deity ni ungai blue. You understand that? No dogi haka bedroom yaku blue is very hostile to the eyes. Bedroom we haka go romantic a baby type of a color karangi ge gutuma sweet dreams goka. Please don't tempt me preempting what is about to come. Direda adu aya magie na nyota itari ciraini uraingira itari ciraini rangi wa black kana bujiri waguti bujiri. You be very careful. Reure roho wa Laban is real. No kore ginya mami wanyu aike roho wa Laban gugutua slave. Oh God. Ati we agucereria njira maratathi wathie Dubai urute wira umutumagire bia ni wo mwihokete agakuhingicaga akahura cia kwene no ndiragorire no gutire kindu ugakora woka kumwariria umuria matha no unjike oguo ni ndaguciarire kumutagira nyote iria rire itikire na nikio kiti andu ni magirwo kuhiga ndukana kombithie nyaciara ndukana kombithie your in-laws ndukana kombithie ona muthuru waku kana mukagwo mugetaniria andu mendugo matiothaga karata ukona atiriwe uretwe wi murwa ithe witu woya mathainiro wa mutwara ATM ini ukanyakanya umurutire bia one mbeca ire uma ruthingo-ini agwiciria wega kumania na how you are finished. Mbeca iria njega gukombera ri ni mutumia tono waku mutumia ni waku athoni mage gukombera ri makwirwa makombere ngiri ta 50 ri umenye ni kwirwa meritwo miatu kuri ri koguo ndukarege caria thuri tana muthie kwao tene uthi na icio 50 mwandikanire ohiga uge handu haria ini tondu wane no gwigatuika kora nago ugeteria kwa thoni yaku ndu ange matigeragia u ni ugiturahe mutumia ni ukoe bwega ndo tari mutumia waku ungimune mbia no agakuriha iki cia kiama mene ni mbia cia kiama ndakuwe no ni ku risk tiko risk ni waku no kaitaga kuriha ni hori kuonaga ni ta guthira karata hakuhi na kioro ugituika no wari yari ndangikuria no ri ure wega wa mutumia waku ni atiriri no na muiguithanitie nake ona ungimukombera nawe ndugathina mutumia waku akimenya kwaja ni umwendete na niwe nambe mu muturire-ini waku ndugathina kiti ni kikiratuma undituhire ndungithina niguo ndakwira urikoragwo utari kanyamu kamwira ni ari kuneaga no itikoragwo iciake indo ciothe ni mutumia angikorwo na kahiu gukira no wathira my sister riu tigo guo riu acio no ona ni kuri me kahiu gukira mundu na ni mahete mundu wake gitio anini muno they are still there anini muno takiria ta sururu president wa Tanzania ndaigua ni mutumia wa gatatu no ni ahete muthuri gite and very few no ni rabatara ureretwo na maadili gani ona taru tani ri taru mutumia wothe uciarirwo Kiambu na ndemeta professional auctioneers no mukombereria yako nengere
ndagucokerie ezi ndagikune ndagikune no anyandarwa niega kinango no kwenda gukwira akinango na muno githabai kana japine karau karau ni kwega riu nona tariu thani ugine ona tariu tiga guthe karau tiga guthe kamutugati ni no aroiro cha ai aze ndigwa giria ni maineiro wayo ni ugire ati ungigaherero gacererwo ruiru we bag matenguraga injithi inde maembe mao mariana mathina na niwe maitagwo ni marori ma muthanga marehagwo ni marori kuma Kabiti na nakuo guo Kirathani makiuma magoka Ruiru eni mega story de ko he kwa maciarirwo kuo tie ni guka cio nio Kabiti ndore wona nyumba handu nyumba irakwo handu irakwo nyumba hena mabundi hatiaga gatumia kwendia coro ndore ciga ni coro wendagi na kahua ndore weyurie no kona tumia nake tungi twariki university ati akagura kanyamu akendia kahua acuragwo nini ti kahua kendagio kiratu nginya keina maga ti kahua na tio coro ni kiemetagia ni moe moe bwana Yesu asifiwe sana Tigeria jau riu roho wothe warambani urotoma mundu wothe ugwiciragia ati no utuike ngombo Ngai aromukania amen kit ni twagirirwo twatwarana nawe nyongere value toro-ini waku you right ona nie unyongere value tondu nduri na roho cio wake slave type of a husband slave type of a man kuria arume yake twitaga acidic men ni megugucina riu aya ni arume aria maturaga ta mena mahuo kariguo ohire ndari agaciara ndu mundurume wikaraga kuroretio gutanyonie na mwako handu ingite ritho rimwe guotangoma acidic na tumia aria maikitwo ni mutume acidic makuaga ni ironda cia nda na hypertension okona mutumia uyu akiruga ari na nyama ari na nyitiro no riu arathi maguru meri ni momotho tondu muthuri my sister listen to me ati gwithamba na ndu gwithambite ringi ukarigwa kuona ireko makoragwo hindi ciothe magikoa akao na arume aria acio nio nginya mutumia ndakiuma uguo okethambe hwaini mekuo ndo umako ona akiuma kanitha oka ngonungere na umakanitha they are acidic arume aria yes they are there marumagitha haya heka ndanda hunjagia na habeni mutumia akandika ritwa riakwa thimu-ini yake murume akoya thimu akandika thimu yakwa orire ndirahunjia ngona thimu ni yahurwo maunjia nwetagwo Sama ona ndarauga wega ngimenya ni ngoma ndiraria nayo ndarauga wega ona ritwa ndarari gweta wega etagwo Sama ocio eko ngimuria u mutumia wina ngwe hane niki areka right now as I'm speaking mutumia ucio ri Canada yatigirwo na uacidic ucio wake and I pity such kind of women no ene ndahoire mutumia ucio na ngiuga mwathani relocate this woman she's in the long hand Zamba aya imagine wewe tako Bishop Shama mutumia ogende ukinyandika Sama riu muthuri wina uacidic geciria uyu uretwo murio ne tuthuri tutari thoni tekaneko niki areka imagine tondu na ndoi nginya kane wi kanitha ndoi niki we oy mutumia wake athire gucera Ngai ndaririkana rugano ruu Pastor Muiruri ndetitwo ni Pastor Muiruri Pastor Muiruri twari nake twathekire buru ori twari na githomo yani ni so acidic nendaga gugakuraga uthirite biu self esteem yaku ya bethie the biu umuthi turaria uhoro wa men ni turiuka twaria uhoro wa atumia no umuthi turaria uhoro wa men utangitheka ovyo na ni aturaga thekaga
akahe hatameririe tarimbo aumirite uguo ta mundu kuyogete na mai mandimo one thamba incidentally andu aria maikaga gicagi ona mangithamba na kuihurite mai nginya marui matitheraga ni uri wamenya niki kwi mai marui te thambite na mai mandimo no ende thina niki tondu urio muigite ndangireka there we ndui kuri arume na ndaguraga nguo anyitaga nguo icio agacitiriria acid na agacikinyangia uguo akinyangage ndoro arume me uhi mathugumagira nginya nguo cia muka rikoma mahitania they are so acidic akoya nguo agacikia nja ndigagukore guku acidic riu tiga iria kwa mwathani it's terrible ngai tiga iria kwa riu tiga iria kwa ndeciria kiti tukinyitithania andu ri ni tukwenda thengia na gwitia kamarwa ma kiria ma health wise ri ya mutwe arume kana na onawe ngai agaguteithia tukunindi kuthomithia andu psychology nigetha ugathomaga mutwe wa mundu uyu ahana atia to kwi maundu matacenjagia na mundu atige guka gukwira atiriri tariu twatiganire na mutumia wakwa anjika na ringi niwe wina mahitia we niwe muru na nigutigwo watigwo by the way kindu giothe gikuite kigucagiriria ngi how comes ati uhikitie atumia 10 makiuraga how good are you yo niwe wina mahitia deal with your heart yes na ukorongoro yaku ina acid ikombe ciothe cia nyumba indo ciothe cia nyumba niwe uragaga mutumia waku kamwikira dent he mwana waku wina ritho ndonaga ni ruhi wa mucarikirie na when you are a man moko maku ti mabara makurathima all right heka guige gwakwa karamia mia uguo ne kanini na ne kanyonetio undu tondu o ndakona ngakahura riu ndiraga kuhiririo na itakahutitie gakaugambo gakora ne kagui gakora ne karamenya ndiroka namba njega nigukahura nginya riu ndaje ukaiguira tha ndigucoka ukahura no ndirakoria kagi ati niguo gabundithia kagi hadafu riu ni kuri arume mabehave oguo ati na mana mungitonya nyumba uge no urahoithia ciana no ciurire tone iramenya finished twathira matakimenyerete oguo ona matiko uyu kihoya matiri makumenya uguo kahe kamwe karakirirwo kahoithie ni ithe karahoya mahoya mahana u na kwina ageni thengio dadi nikuhe rutha hoya kaituhoe higai maitho thengio Jesu gaturume ka Ngai ni ndikahe kanini ga Sunday school amen ndaguthaitha wairetu aria ndironire thimu-ini ya ndati menui umahe nguo tondu wambirwo mutharaba-ini winui and by the way tulikane ni Easter muthuri ucio gwika atia asoloka can you be ashamed when your phone land into the hands of your children all right Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Enu kwe mucie wi TV. But ciana itire access ya remote. Muthuri atonya ni nyamo ya tonya. Niĩ ngĩgũra TV keti jijo tiagũraga yakwa. Ona ndũngĩgũra yaku na rĩu ngithiti ciana ũgũragĩra. Yes. The pride of being a man. Na rĩngĩ ona TV o wamĩgũrire na nduonaga kĩndũ. Na kĩrĩa ngĩona no ga news ndagĩka ta 10. Muthuri wagũrire ngari njerũ Mercedes. Na arĩ na kĩmwana gĩkĩ, the only son. Kimwana gigike na gikirugaruga thank you daddy tumeomoka gigicomoka thi giathire gikioya ihiga gikiandika ngari-ini God bless daddy ngari gigi scratch gikiandika God bless daddy ithare rĩũkire kiona ngari ni scratch ndendire kumenya yandikitwo atia oire ta iriva akigutha mwana ucio guoko gukionja amutwara thibitari gwituika guoko no gutinirio na no ithio ngisaini kahega kera ithe ekangwire undu umwe I wrote I love you daddy and you shall have so many vehicles muthuri ucio ni amakire don't love things love people tiga wendo waku koro taruo na mathiko kiona makirugamio mutumia mugimo kuga ni aciarire akarugamia mathiko ma mwana wake aciarite ti kumwenda na mwana uyu ni ari na ciana ciake ciana iria irenda iheo rutha ithike mamu wa ruo rwehere kitu tuthikanaga niki
tweherie maithori otherwise tũngĩũmithagia andũ ta andũ a Indonesia matithikaga andũ nĩ kũmithia momithagia hĩndĩ ya Easter na thigũkũ nĩ macemanagia makamaruta makarĩanĩra na makamekĩra nguo no wonire ũguo rĩu ithuĩ kacha itũ nĩ gũthikana rĩrĩa wathika mũndũ nĩ kweheria weheragia maithori that's why we bury people rĩu mũtumia nĩ athiĩ mocarĩ ona arĩ ha mĩkora ti kwendete mwana nĩ indo arenda nĩ property arenda na property arenda nĩ ya mwana wake yes. Nĩ tawe akua na no njũrie mũrata witũ wa mũratha ani wa mũratha tondũ nĩ mheshimiwa mahĩtũkie watho mũthuri akwa kana mũtumia akwa andũ arĩa magĩrĩirwo gwĩtĩkĩrio makue mwĩrĩ it is the immediate next of kin of course these are the children rĩu ciana icio cina maithori so we ũrĩa wagĩrĩirwo kũma protect araiga mwĩrĩ mocarĩki ũriũke kana wĩkwo atĩa they are sadist and demonized and ũkamwona kanitha akĩruta ũira ũrĩa Jesũ ekĩte maũndũ manene ona ndangĩhota gũtarĩria na nĩ ngoma mũhunjia ndaiguire uga atĩrĩrĩ tiga kũraihia ũira rĩrĩa tũrakũhoera gũkũ rĩ ũira mabataro matikoome maraihu no athi warathimwo na utiga kũraihia ũira atĩ ũgoka kauga Jesũ akumia niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ nguga ĩhĩ uga maũndũ uga na bahasa atĩ uga na bahasa nĩguo nguga ndũrĩ na maũndũ maingĩ ũngiuga you're right yes rĩu rĩ gũkĩrĩ maũndũ maingĩ marekĩka thĩ ĩno nĩ tũrĩ arũme twĩtaga baby type of a husband of a man not a husband ikara ũkĩnjokagia raini nĩwe mũgũnda ũraga na rũtere baby type of a man ũũ nĩ mwana wa nguo ya nyina ũngĩhikio nĩ mũndũrũme ta ũyũ ũrĩa wothe mũrĩkaga no nginya akorie nyina kenyambe njũrie matha ngũragia atĩrĩ tũgũciare mwaka ũyũ matha tũruge chapo matha njĩre mũtumia wakwa tũthiĩ thoko na ikaingĩ aya nĩ ihinganda njũru mũno ikoragwo ũrĩguo ũkĩenda kũmenya ũrĩa mũrenda the next move no nginya ũarise na nyina no ngĩigio na mũndũ ta ũcio nĩ ũrũgwano tondũ rĩu gwaku kũrĩa athagwo nĩ nyina ona kũrĩa angĩkĩra gũka kũrĩa irio ciaku akarĩa cia nyina makĩrĩaga gwaku aroka kwĩhũnĩrĩria nĩkĩonaga ndũĩ kũruga tondũ we ndũrĩ nyina alright na nĩ wĩngwĩre ũguo Kate mũndũrũme wothe ũrakaraga thikĩrĩria mũndũrũme wothe ũrakaraga aheo irio nĩ mũka kana nyina agaita kana cai ũcio nĩ ũrogi no ũkararĩra mũthenya ũmwe irio ititagwo mũndũrũme wothe ũharũkagwo nĩ ũhĩ agĩthiĩ barabara akona ngui agakinya na ngari nĩ ũrĩa hokaga Ngai ndagakwĩhokera indo cia thakame no menye ngui ũragũtha nĩ njangiri tawe tondũ yuma kũiya tawe nakume tawe nĩ kwĩhĩka ĩreheka nĩgetha mwene amĩkore mũciĩ we ũramĩũria yuma kũ kawe uma kũ ona kũu uma mũka ũcio uma gũkenia agũcĩvĩte ngui ya gĩthũrai wacoka wacemania na ngui wakinya Ngai ndagakwĩhokera indo cia thakame ngui ya gĩthũrai akĩriguo kana kĩno ya kĩno oi Ngai arotũteithia by the way ũcĩvĩte atĩa thimũ-inĩ yaku macĩvagwo atĩrĩrĩ macĩvagwo mũtumia acĩvĩte reke njuge nĩ boyfriend ndarĩ mũthuri amũcĩvĩte exhauster 2 ko ela exhauster 1 kĩndũ gĩkuruhanĩte na kĩrĩa no exhauster mũndũ ũcio ndiakũnyareire piũ ĩtagwo na gĩthũngũ contempt highest order of contempt I know kũnyarara ona ti kũmena kũguo na ti kũmena nĩ kũnyarara nĩyo ndĩreta contempt God help us baby type of a husband nĩ ũgwati mũnene mũno tondũ mũtingĩgĩa development na rĩrĩa nyina agakua mũndũ ũcio gũtũra kũinagĩra rĩrĩa matharĩ muoyo hĩndĩ ciothe ararika mamu wao ona nĩ ikaraga mũno agĩkahĩl kuma na gĩkuũ gĩa nyina ĩni na ti ũru kwenda mamu wanyu no nĩ ũru yenda mũno rĩ ĩkũraga rũrĩra atumia arĩa mathiaga gwa ciana ciao na nĩ mahikanĩtie wathiĩ ũgaikarĩra ũrĩrĩ tonge ndathiĩte kũmanyitithania araikarĩra ũrĩrĩ wa Kamau nĩ rĩtwa ndacaria from nowhere ainagia ũrĩrĩ ũguo rege Kamau ũrĩrĩ ũyũ mũtiragũrire mũthenya ũngĩ nĩ waina mũno
Aroria mũriũ. Aroria mũriũ. Wakĩrĩ mũrogi. Ũrĩrĩ tigĩte, ũrĩrĩ nĩ kĩgongona kĩti. Ũguo nĩ waina mũno wĩke atĩa. Mokana haha thutha gũthikĩrĩria mwĩtoro rũcinĩ. Na hwaĩ-inĩ mwakoma mũcereirwo mũno. Nĩkĩ arathikagĩrĩria? Tamaka. Na akũrorage, onage akũrorage. Ũroneka wĩ mũhũrĩku. Ũnogete. Wandirikania atĩrĩrĩ. He mũtumia wĩrĩga kũhũrĩra thimũ ĩ. Akĩnjania pastor nĩ wamakia mũno twauga mũndũ ndakaneteithie nyũmba. Niĩ mũtungatĩri mĩaka 9 ndũrĩte hũthagĩra kacuku na ti kũrwara na nĩ ndamaka mũno tondũ nyina wa mũthuri wakwa harĩa njikaraga mũrango ũng'etheranĩte na witũ. Rĩu maumaga nja kũnjuka na airĩtu ake. Rĩu niona bata mũnini ndingĩhota gũthiĩ kĩoro na ndathiĩ kĩoro makauga nĩ ndaikara mũno na ndegũthiĩte rĩngĩ. Nĩ ekũihũria kĩoro. Rĩu niĩ hũthagĩra kacuku. Ngathiĩ gũtarĩria mataranyo. Oi mwathani. Ĩno kĩu ti kĩhiko. It is something else. Airĩtu aya taũ nĩ maikaragĩria matina. Kaĩ mũndũ aikaraga na magũrũ. Gũkũ ti rũnjini ũkĩrai. He mũtumia wahataga akoya gĩkwaga ikia igũrũ wa mabati. No na rĩu nĩ ingĩigua ndeto ta icio. Na Ngai nĩ wega tondũ rĩu ti Ngai rĩakwa no niĩ ndingĩũkĩra. It is terrible. Mũndũrũme wĩna mũtwe mwega ndwagĩrĩirwo gũtwara. Ũngĩmenya mamu wanyu ena ũkanyu gĩtia gũtwara mũtumia nĩ ũkũraga naguo mũtumia. Wanyita? Nĩ ũgũtigwo hau wiki na maũndũ marĩa mũtumia gwĩkagĩra matingĩhanana na. No ũngĩrora ũthome wone, of course you cannot separate mwana na nyina. Na nĩkĩo andũ aingĩ magwaga kĩgeranio tondũ Kate ndũngĩcuka maĩ ũikarire ihiga. Mũkaguo ũngĩigua atĩ nĩ mwahĩtania tiga kũhũrĩra nyina. We takania wa irimũ. Nĩ eko tamũkanie wagĩthirĩrwo hau akũragio rĩmwe mũndũ ekoga arandũragwo mũndũ ekoga arandũragwo atumia arĩa makenagĩrĩra ũru na nĩkĩo my sister let me tell you ndũkanarie ũndũ ona ũrĩkũ na nyina wa mũkagu atangĩkorwo nĩ rũracio mũraria na mũtigathogorana na nyina kana ndeto njega ndũkanende discussion ona mũtumia ndũkanacuke mũthuri waku kwĩ nyina ũgakorwo wĩ nja ya ũhoro. Maũndũ mangĩ mathire andũ mataconokaga. Ũgathiĩ gwĩkũa mũthuri waku atĩ anga nĩ ombĩtwo ũgũthirĩra hau. Na atumia arĩa matarĩ mĩtwe mĩega matarĩ wĩigĩrĩrĩki arĩa mamomoraga ihiko cia ciana ciao nĩ gũcide you become so biased. Wona nĩ njangiri yarehirwo hau. Atĩ nĩ ũgũka na ũkehanda ũguo wĩnyitĩte maĩ we ngomeno no nawe ũrariganĩrwo ũrĩa mũhiku ũngĩgĩa ciana ici. Ndĩrauga tũkũng'etherana nawe ti mwana ũgũka gũkũ kũnyua mwana ũkamũnyua. Nĩ kũrora thikũ ithatũ ngona ndũramũkinyũkithia nĩkĩ mũreka ũrĩrĩ. Narĩ ndaci tũkũina nĩ ngoma ndũtigane na ithuĩ nĩ ngoma mwathani arogoca. Ona atumia maceraga acera kwa mwari oage gathimo ũguo arahũrĩrana nĩ mũndũ na nĩwe wahũrĩra ng'ania ng'ania kaitha kĩrĩ kwa Wanjikũ na nĩ kwa mũrũme ndaragweta bita ũmwe kũu nĩ kwa Wanjikũ nĩ agira nginya mũthuri ũcio kũngĩ nĩ kũmũnyarara biũ aheanage condition ũguo ta mwarimũ wa Sunday school njĩkĩrĩra ihingĩra mũrango ũcio atua gũkuo nĩ baba njũru ngari arenda gũkuĩrwo haha mbere te magũrũ nĩ maturaga haha mbere hatigoragwo macini ya gwĩka masandicate ona mũrwaru akuagĩrwo buti ambulance-inĩ tiga wana kuĩrwo thutha Tatiri macini ya massage atiri gatari obuthi arenda gũikara hau mbere nĩgetha thane nĩwe uga show off rĩu wĩke mwana let me tell you ndũkanakue mũthoni guo mume ta haha mũthiĩ Naikuru ona ũkorwo wĩ expert driver mwandĩkĩre ndereba mũthoni ndũrangarangagwo nginya wĩ ngari he kĩũndũ angĩikara ũhutie sava maĩ na thĩna mauga sava ĩhingũrwo sava nĩ indo cithiri mũno Bwana Yesu asifiwe sana. Itigoragwo ũguo. Ona ABC ndĩtĩkĩraga. Eketiwe. Tũgũthiĩ kũraihu. Ona Supreme Court ĩtangĩgĩathana. Ndĩtĩkĩria.
cassava ni sacred mwathani arogoco riu arume aya ngiri na tatu kumahutia tuona na hekimera kiu kingi kwina rucio twatigia arume ta igana ku discuss nigetha tuka discuss horo wa riri a husband twaria horo wa igana twaria horo wa ana arume ana twina acidic twina slave baby na parasite perfect twatigia igana atandatu eni kari aingi ati aingi ni 10 wa eni na tukumathie thuru othe nigetha o mundu by the way ihuririe na mundu arora uria hana ri amenye we enau kana rie kwenda gucenjio umehe parasite athie no riu no wahota kuma gwe parasite uthi kwa acidic ninge ume kwa acidic uthi kwe mama baby boy kaito igwire tha to no ngihota gutuigwira mundu me wina nabi icio cia kuohwo na ni mahitia manene muno na ciothe no arume magio ni kuigwo riu mundu niwe wagio ni kumenya kugia na ugi na kio gwira kugia nderu ti kuga wi muthuri tondu ona thenge ni ri nderu na njogo na nyau ni ri tuteri kwaja nyau ya muthuri ukona mukwanjo ti kuga wi mutongoria gukire mukwanjo wa wonje ona agukura ina agukura na ungiginya wa magongona ma ngoma kana wa thina makineo tukuanjo ini documentary ndawochaga ya gukura Nigeria ya devil worshippers no mekwanjo ni mekirire muno tukuanjo tuihana we koguo ti gukorwo ati wina mukwanjo wi mutongoria asa ona ngobia ni kuri ciao gukuhumbira kihara na ingi ciokora ndona time wanu yothe ya githomo not all spectacles are for academic kuri me wanu ingihana njiro ya kioro gara ciaruya no me wani yaruya ikagirirwa riu agikua hakurureti uthenya muno ni ndona wina cira wa gucokia haha riu karigwo niki arathoma nayo no iha agakua herio hau mohagwirio hau mewanu ya gukwaha ni oguo ya gukua thengio ni kuruta wira mwega na ni watuthomithia muno ni hari o kundu ndirathingikiraga uguo tutiki uguo na ni ndiretekia ati tukirikia ndeto ici cia mundurume ciothe tugicirikia ni tugukorwo tukimenya twiha na twatigira ha nigetha o mundu agie na uge na thutha ucio twarikia ni turimenya kwariria atumia nigetha na watumia tumenye meha nigetha riri utige maundu mamwe mutige kuinamia no ukorwo wahikirio ni parasite wina roho wa parasite no riu we urenda gukorwo atiriri ni muthuri ndangituika he cannot be a husband that is just ni mundu tu wa gukuria gukuma tu kunyonye wathira thakame ri irugethia hau hangi so ni thengio muno ni guka guturuta maundu matiganite na ndiretekia ni tugutwarana muno thutha uyu ngai atuteithietie na ni ndiretekia ati thutha uyu ngai ni gututeithia ni tukuruta mwiroreri witu na ni tuguthio tukigiaga na ugi riu mutungatiri kwenda uheane namba ciaku cia thimu nigetha mundu wi hau ungienda gukuhurira thimu perfect yes namba ciakwa ni 0723 24 11 20 0723 24 11 20 kit kwa moria gukiura kwa mukiri kwori tetene katwanirie niguo ni tukwaraniria muno ni tuguthi tukiaranagagiria na ni tugugwita thiku nyingi ndetikia ati ngai ni gukuhe mahinda ni wa platform ici twinacio ngai atuhete tugakinyira andu aingi huthira wega kit ni gukuhuthira wega kuhuthira wega biu ndigirire biu ati ugi uria wothe winaguo ni twauruta twanengereria mundu ucio bi na nigetha nake ngai akigocwo na society itu ni gucoka icoke wega ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kijiji Official thengio ni tondu wa gwikara na ithu kuma hindi ya twambiriire video ino oginya hindi ino twamitiriha na ngakuririkania o ringi ati muthenya wa mweri 15
Murio wena ni turathie haria Kenyatta Road kurora atumia akuru na atumia acio ni akuru na ni andigwa na ni mukuririkana he mutumia nda hostete thiini wa show ino itu mutumia wari mukuru muno wa miaka 95 augire ari magia thiku 3 ciringi 200 no nducio ugituma ngoro citu ciname andu aingi ni mahurire thimu makamuguna na makamuteithia tondu ni akinjirite na riu ni ngwenda tuthie tuhutie ngoro icio reke tuhe atumia acio irio cia kuria mari ono ngo ni wiki imwe wiki igiri wiki icio igiri tukumahe mutu na tumaguta na kamucere matige guthie kurimia nakio kirathimo kia Ngai gitukinyire ko ni ndakunyita ogeni muthenya wa mweri 15 marihi turariha ciringi o 1000 tu ngiri yo yaku ni kuigana kugura mutu kana kugura mucere kana kugura onogoro no kirwe mwigiri ni kuigana nigetha twacionganiriria tugakorwo na kindu gia gutwarira atumia acio tugathie turuge nao turie hamwe nao na thutha ucio tugicoke tuhoe hamwe nao na muthenya ucio ni ndetikia ni ugakorwo wagiriire na dress code itu no purple and white koguo mundu hau nigetha tugakorwo twi smart nigetha twakirishe ithuĩ tukoragwo twina dinner itu ya after every 3 months able mothers and single mothers tugathie nigetha muthenya ucio ukagirira Ngai witu amurathime ni tondu agwikarania hamwe na ithuĩ na we ta subscribe itikira tugo subscribe KTG official na Ngai witu ni egukurathima na ungikorwo hiwi na undu ungienda kana wina rugano rwaku rwa kumiriria mundu rwa kuka kwariria mundu kumwira aria karugano gaku kaumite wina ruo rwe hau we ngoro-ini na ni uraigua ni rukurituhiire muno ukatwaranirie tiga gukorwo wi wiki ukatuteithania mrigo ucio na nigetha nake Ngai akigocwo nginya hindi ria turiona na video-ini wengi namba ciakwa cia thimu itiri iracenjia ni 0722278742 0722278742 Ngai witu amurathime na mwike wega o nginya hindi ria turicemania video-ini wengi shalom shalom